Tũgĩthiĩ na mbere na tabarĩra ya Kĩmũrĩ, he mũndũ ũrauga, "Njenga, waria ũhoro wa ma biũ atĩ thimũ ici twĩ nacio nĩ wabici. Rekei tũcitũmĩre." Harĩ o mũndũ ũrenda kũmenya ũndũ wĩgiĩ, "Please tell your guest to comment on forex trading, online forex trading using mobile phone." He ũngĩ ũrauga, Nikon, "Hi Njenga and Waihura, I have four great cows. My wish is to have 10 cows. My problem is workers, most of whom are lazy and others are full of jealousy. They mistreat cows in my absence. There is market for milk. What do I do, please?" Ũndũ wĩgiĩ aruti a wĩra. Atũracihũraga na nyahunyo. Kihũra kũu mateke. Na ikonoka ngothi. "Hi Mike, my husband is a businessman, but akifanya kazi hakuna pesa naonaga. I sometimes kopesha him, but sijui pesa kwenye anapelekanga, 'cause hata sionagi maendeleo. He even doesn't save. Please nisaidie." Na ngwĩciria tũkũmwĩta rĩngĩ tũrani. Mũndũ ũcio tũmwĩte. Ũhoro wa saving. Ũhoro wa saving, niĩ ndirikana twarutirwo gũsave na karimũ. Waheo ciringi thumuni, ũgaikia karimũ-inĩ. Nĩ tũgwĩtana haha twarĩrie ũhoro wa saving njamba ya wĩra. Thank you mũno. Rĩu twĩna mũthuri ti ndagĩtarĩ Kabata na ndagĩtarĩ Gĩcukĩ. Tondũ ndĩrona mathaa maitũ no gũthiĩ maragĩthiĩ, na no igua Njenga andũ marauga rĩu ta ũhoro ũcio wa ta ũcio wa gweta ũhoro wĩgiĩ ng'ombe, ndĩna ng'ombe. Hena niĩ ndagiririo nĩ mũthuri ũrĩa wĩtagwo Maina Thũita. Ndĩmwĩrire ndĩrenda kũrera kũrema ng'ombe. Atĩ mũndũ akinye igua, ndamwĩraga mũndũ akinyia mĩaka ĩrĩa ndĩnayo nĩ kwenda indo cia thakame. Kenja cia thakame igeka atĩa? Toka tũgĩtara mathabu, andarĩthia mathabu, ngĩona ĩyo nĩ gũte. Ngĩmwĩra ĩ cia ĩ cia ĩ cia ng'ondu cia Hampshire. Akĩnjĩra, "Breed ũraruta kũ?" Atĩrĩrĩ, mũthuri ti ndagĩtarĩ, warora landscape ya Mũgĩkũyũ, arauga ĩhĩ ngũmunya macani, hande thara, tondũ ĩno thirikari nĩ njũru, njige ndume. Nĩkĩ kĩra inform andũ aitũ nĩ megwĩtĩkĩra kũrĩha 2000, 3000, moke methe kĩrĩra gĩa kwambĩrĩria ũndũ Biacara. Kana hihi ũrĩthiaga tu waigua ngumbato, waigua kũ ndakora Njenge na mũkawa ngahingũra, ndiramenya mathĩna marĩa enamo. Andũ aitũ na mũno mũno tutho Gĩkũyũ-inĩ. Ngwĩciria hau warĩkĩrĩria naho nĩho ũhoro ũrĩ. Andũ matienda ngarama ya gwetha ũgĩ na kĩrĩra, na koguo andũ maracaria njĩra iria hũthũ mũno cia gwĩka maũndũ, na tugaga cheap is always expensive. Koguo to ta rĩu ũguo andũ marathiĩ, ũkona rĩngĩ ona kũrĩa nyumĩte noguo nyonaga andũ mareka kaũndũ kahanaine. Okorwo tũkũhandaga kĩna, okorwo nĩ waru, cikehera ciothe, ũkona andũ manjia kũhanda mĩciri ningĩ, okorwo mĩciri ũgatuĩka he ĩngĩ waru ĩngĩ ningĩ ĩrokire ĩgeka atĩ rĩu kũhanania kũu kũnene nyamũ mũno ĩgetwo rĩ. Pepino melon. Ĩĩ, icio. Na atĩ manyamũ ma na makondo. Ĩĩ, nĩ cirahandwo mũno cio. Mũndũ endaga kũnjia na maũndũ mau ma pepino. Ndĩndĩ Nĩ kwenji. Ndĩracikorire ona gwitũ cihandĩtwo ũguo, no na mũndũ ũcio ndaramenya nĩ cia wĩgetete na ndoĩ kinya kũrĩa kwendia. Agategemea broker oke akue, athiĩ atware, acoke oke andikĩre arendie mbia cigana, akũhe kĩrĩa wĩka atĩ. Koguo rĩ, no nginya andũ aitũ rĩ tũcarie kĩrĩra gĩa kuonjorithia. Mekũruta kĩrĩra kũ? Rĩu rĩ. Tau nĩ gũkorwo na tau tawe we ũkĩrĩ mũthomu, Njenga mũthuri no iguo nĩ athiĩte kĩrĩra, no nĩ ũgũkora rĩngĩ ona makanitha-inĩ marĩa mũrĩ, mũndũ auga nĩwe counselor, nĩwe mũhũri, nĩwe ũraruta na ũhoro wa entrepreneurship, nĩwe ũraruta maũndũ mothe. Andũ nao megwetha kĩrĩra kũ? Rĩu rĩ, tuge gwetha kĩrĩa kĩrĩ okuo na wa mbere tũgakinya twamba tũkambĩrĩria haha tũkugĩte ũhoro wa kinya thimũ. Kĩrĩra kĩmwe gĩkuo nĩ atĩ maũndũ maya rĩ me mitandao-inĩ, internet nĩ technology ĩkuo. Thimũ icio twĩ nacio rĩ, ciĩna kĩrĩra onacio. Ĩ tondũ aingĩ, andũ aingĩ marakĩhũthĩra, marahũthĩra mũno internet na maũndũ o ma gwĩkenia, maũndũ ma entertainment, na maũndũ ma gũtũma message itarĩ na kĩguni. Ũrĩa njugire kĩambia atĩrĩrĩ, no nginya ũmenye wĩyũrie atĩrĩrĩ, nĩkĩ njagĩrĩirwo nĩ kũmenya na nĩkĩ njagĩrĩirwo nĩ gwĩka nĩguo nduĩke kĩrĩa ndĩrenda gũtuĩka? Tũrĩ hau rĩ, Njenga, tathomera business names iria tũrahe andũ, ta tũthomere business names cia biacara. He andũ mageretie kũnjia na nyamũ icio ciĩtagwo pepino. Rĩu haha thimũ-inĩ yakwa nĩ ngoragwo na mũndũ wĩtagwo Mwangi wa pepino na Kim wa pepino. Ũguo macĩvĩte. Ndĩmacĩvĩte ũguo no nĩ tũgĩcarania na biacara na nĩho anyway amborĩkie point uma nayo wakairia. Nginya biacara yakwa ndĩmĩta atĩa model ta ĩno wambĩrĩirie, idea, motivation, attitude and resource. Maũndũ maya marĩũka marĩũka atĩa hihi kũrĩ andũ arĩa maratua? Rĩu nĩguo tuga atĩrĩ, kugaga atĩrĩrĩ, wa mbere idea ciĩkuo in terms ya gwetha kĩrĩra kuma nĩ wega gũthoma, arĩa marenda gũthoma nĩ mathome kinya internet-inĩ ciĩkuo. Information ĩkuo, is available. Thimũ ĩyo tuga atĩrĩ nĩ wabici yaku. Ona ũtonye nginya thimũ-inĩ ũthome. Wone tarĩu nĩ maũndũ. Njĩtĩkĩtie o mũthenya no wagĩrĩirwo nĩ kũhũthĩra ndagĩka inyihĩire ndagĩka 30 kinya ithaa rĩmwe gũthoma ũndũ wĩgiĩ ũrĩa wĩkaga na wĩgiĩ ũrĩa ũtekaga, tondũ rĩrĩ no Kũmatha kĩrĩra. Kũmatha kĩrĩra, koguo no nguge o kĩndũ o gĩothe. Na wanjia kũmenyeria gwĩka ũguo rĩ, ũthiaga ũkĩanjia kũmenya maũndũ mangĩ ũrĩa marathiĩ na mbere makĩhanĩkaga to gũkũ Kenya kinya mabũrũri ma na nja. Niĩ nĩ njikarĩte thĩ nja wa bũrũri, na wathiĩ nja nĩ ũgũkora atĩrĩrĩ, kwĩna idea rĩngĩ ũngĩthiĩ ũrehe Kenya. Na ndanona andũ magĩka ũguo na nĩ ndaneka ũguo. Rĩu atĩrĩrĩ, koguo rĩ, njĩra ĩmwe ya gũthiĩ nja wa bũrũri ona ũkorwo ũtegũgĩthiĩ rĩ, nĩ gũthoma ũrĩa andũ angĩ mareka. Okorwo nĩ papino icio rĩ, ndũkĩrore papino icio cikũragio mabũrũri marĩkũ, na ũrore cikũragio na andũ matwaraga kũ na cithondekaga kĩ. Tondũ rĩrĩ nĩguo korwo andũ nĩmagĩkũria rĩ, we to ũgĩũke gatagatĩ-inĩ ũthondeke okorwo nĩ kĩganda gĩa kũmathondekera kĩrĩa cigĩthondekaga kana market kũrĩa cigĩtwaragwo, ũkĩmenya kũrĩa citwaragwo, ũgĩe na ũgĩ ũngĩ mũingĩ guo. Koguo information ĩkuo, nĩ kũrĩ andũ ma-succeedĩte. Arĩa ma-succeedĩte rĩ, reke tũmenye ma-succeedĩte na gwĩka atĩa, tondũ kũrĩ andũ marĩ o kuo moka ta marĩ ahũri biacara mũno matũra-inĩ maitũ, na rĩngĩ ona ti rĩngĩ ũhũri wa biacara ũkĩrĩ mwega, angĩ no maũndũ kinya ma ngungo makĩrĩ o kuo. Mũndũ akĩona nĩ atongire, athiaga we ndũmenyaga atĩ athiaga Mombasa kũgĩra indo, container arehire indo kuma China akarehe, ũkona nĩ atongire na ndũĩ kana rĩrĩ nĩ biacara arathondeka tondũ nĩ arathondeka profit njega kana rĩngĩ na maũndũ mangĩ areka. Koguo rĩ, ũndũ ũcio reke onokorwo tuona andũ ma-succeedĩte rĩ, reke wende kũmenya kĩrĩra kĩa mũndũ ũcio kĩaga twarĩrie, ũcoke ũtest idea yaku na mũndũ ũngĩ. Tũngĩthikĩria andũ erĩ atatũ ũguo rĩ, nĩ ũkũhota kũgĩa na idea harĩa gacĩra karĩa ũkũgera. Kuo nĩ wega. Tukĩrĩkia, ndagĩtarĩ, andũ aingĩ maraingĩra thĩinĩ wa kĩndũ gĩgwĩtwo pyramid schemes. Ta rĩu no igua niĩ ndarĩ wa kũiywo na matunda macio ma pepino, ngonithio ũrĩa ngĩmahanda na gũkũ gwakwa kũndũ ndĩna mũgũnda na gũkũ Kĩnango. Na andũ aingĩ marora magĩcaria atĩ ũrate Mekĩo-inĩ mũno. Ũrate ũgĩcaria ngerwo itunda rĩrĩ rĩhonagia pressure, rĩkahonia mũrimũ wa thakame, rĩkahonia inflammation, atĩ wĩimbo, itunda rĩarĩ wonder fruit. Na ũgacoka ũkanyoroka. Na ũgacoka ũkanyoroka, no mbeca iria ingĩathire kũigĩrĩra thĩinĩ wa ũhoro ũcio wothe na mĩmea Tũciĩtaga mĩngũrũ. Mĩngũrũ ĩrĩa nderĩtwo ngũre nĩyoka kĩndũ Wendagĩrio kamwe 150. Nĩyoka mĩngũrwa ndeka mathabu ĩtanyihĩire 80,000 rĩrĩa ngũgũra, tondũ naniĩ ndĩna projections ciakwa. Wĩna matanya. Ndĩna matanya makwa marĩa ndĩrenda gwĩka, atĩ he andũ aingĩ maratwĩrorera matete mbeca magĩcicaria, ũngĩmera atĩa? In fact, Bishop nĩ aririe ũhoro ũcio, auga ũhoro wa gwĩka research, na niĩ njĩraga andũ atĩrĩrĩ, market research ti maũndũ maya manene wĩciragia ũhoro wamo. Ta rĩu 2015 he kanda ndathomithagia yanyitĩte 3 mirioni yendaga kũgũra quail. Ona yanjĩrĩte yaingatĩte nginya mũndũ nyũmba ĩ kũrĩa ĩkohorithĩtie kamba ĩkaingata mũndũ nĩkĩo kĩige quail. Ĩĩ, ya keburunda. Ake brooder. Ya kwĩrwo. Ya kwĩrwo ĩige andũ. Rĩu mũthenya ũmwe nĩokire kĩrathi na akĩnjũria atĩrĩrĩ, "Mwarimũ, ũreciria atĩ ũhoro wa kwĩrwo?" Ngĩmwĩra tũtigũthiĩ haraihu, tũgwĩka market survey kĩrathi gĩkĩ. Kĩrathi kĩu kĩarĩ na student 35. Ngĩmwĩra kĩrathi gĩkĩ kĩna student 35 rĩ, kĩ representative family 35, nao family tũ assume ĩna andũ ana, acio nĩ andũ 140. Ngiuga kĩrathi mũndũ ũrĩa warĩa itumbĩ rĩa kwĩrwo oe guoko igũrũ, no andũ erĩ moire guoko igũrũ. Ngĩkĩmwĩra nĩ wakĩona angĩkorwo haha tũrĩ hatirĩ na market rĩ ya matumbĩ macio ũrenda gũthiĩ kwendia rĩ, kũrĩa nje ndwakwĩra kwĩna mo. Andũ aitũ matiĩkaga market survey nginya ĩrĩa nini mũno. Mũndũ okĩraga kĩroko akona akaigua Waihũra nĩ athondekire 6,500 matatũ-inĩ, akaroka CMC akagũra matatũ. Ndanoria ndanamenya Ndiritu Waihũra rĩ, ambire akĩhĩtũkĩra harĩa Kasarani akĩringa thigari ciake cia traffic Kanyamũ. Traffic Kanyamũ, yes. Koguo ngari yake ĩthiaga hurururu ĩtarĩ na thĩna. Yakwa no gũcaya ĩthiaga ĩcokaga. Agĩcoka ndaroraga ngĩnji ya maguta kana nĩ maiyũru, ahingũraga itangi agaikia kĩara, ahutia maguta akamenya nĩ njiyũru, tondũ mĩkora ĩno nĩ ĩthũkagia ngĩnji ĩkonekaga ĩburu, no gũtirĩ kĩndũ ĩrĩ Koguo no itangi. ndĩikia kĩara. No ĩikie kĩara. Matiũragia kĩũria ta rĩu me avocado-inĩ. Tũhe rũgano rwa makondo. Atĩ haci nĩcio iratinio. Anga haci anga kĩ maya nĩ manũria ngui ĩno nĩ avocado ta tũirĩ ũhoro wayo. Okay, China nĩ ĩrakiugire nĩ gũgĩthondeka. China nĩ matũhete thoko no magacoka makomia mũno kũmatwara kũu. Gũtirĩ mũndũ ũhingũraga mĩhaka yake ũguo. Atĩ gĩathĩ kĩai gĩathĩ kĩanyu. Rĩu maugire nĩ matũhe mĩhaka, magĩcoka magĩtwĩra no nginya tũtware matunda freezed. Tũma freeze na mowo. Na mowo. Rĩu wera mũrĩmi ũcio wĩkira ngobu atĩa? Wamwĩra atĩrĩrĩ, ndege ĩrĩa ĩrĩtwara manyamũ maya no nginya ĩkorwo na freezer. Ngari ĩrĩa ĩrĩkua manyamũ maya no nginya ĩkorwo na freezer. Mũndũ ũcio wamwĩra atĩa? Wamwĩra biacara ĩyo ndĩngĩhotekeka. Koguo andũ arĩa megũthondeka mbeca, mathondekaga mbeca nĩ andũ arĩa mendagia product ĩno inyuĩ mũroka kũhanyũkĩra mũgĩthiĩ gwĩka atĩa? No matimũheaga market ya product ĩno, tondũ nao matikoragwo na market mũno mũno maita maingĩ. No nĩ mamenyire atĩrĩrĩ, mona moka makwĩra nĩ ũkũgũra kĩndũ kĩu, nĩ ũkũhanyũka ũke ũgũre, mathondeke mbia macoke meherere. Ũngĩrora pyramid scheme ciothe ũguo nĩguo ithiaga. Andũ arĩa mathondekaga mbia nĩ andũ arĩa marĩ a mbere kũingĩra pyramid icio, mathondeka mbeca ciao mageka atĩ, na andũ aitũ nĩ magĩrĩire nĩ kũmenya ũũ. Avocado no ĩkorwo ĩrĩ pyramid. Ndikuga nĩ pyramid ĩ, tondũ ndikwenda kũraga andũ, niĩ ndirakũraga andũ biacara ciao ngoro. No watheka. No ndatheka angĩkorwo thoko nĩyo tũrerwo, angĩkorwo thirikari gũtirĩ ũndũ ĩrekire kwaria na andũ acio mahorohie maũndũ macio ma thoko. Rĩu no ngairĩirwo gũkũ. Ĩni rĩu nĩ wega kũroraga maũndũ macio. Na ngĩrĩkia anga nĩ ngũgeithia Irũngũ, ndagĩtarĩ Irũngũ ĩ, ndĩkĩmwĩre agĩthiĩ na mbere na kũmenta andũ biacara-inĩ na yuthi biacara-inĩ nĩkĩo matigagĩkorwo na mathĩna maingĩ maya tũraria ũhoro wamo. Twĩna Njenga tũtigathiĩ kũhanda, twambe tweterere. Aca rĩu inyuĩ rĩ, Tũmemerekie. Thikĩrĩriai thirikari ũrĩa ĩrauga. Akorwo thirikari nĩ ĩrahotire kũhorohia andũ arĩa ngoro cia gũtwara manyamũ maya China rĩ, inyuĩ tũkorwo twĩ wĩra. Inyuĩ korwo mwĩ wĩra na mũkorwo mwĩna hinya wa kwĩyethera market yanyu. Tigai gũtegemea ya thirikari. Mwĩcarĩrie market. Wĩcarĩrie market, to market ciĩkuo na no ũhote gũcaria. Ta mũthuri ũyũ nĩ aria wega mũno ũhoro wa internet. He university ĩkoragwo haha thimũ-inĩ ĩtagwo YouTube University. YouTube University gũtirĩ kĩndũ ĩtarĩ. Kĩndũ gĩothe ũrenda kũmenya ũrĩa gĩthondekagwo ĩkoragwo haha thimũ-inĩ ĩno. Ndũingĩre YouTube University wĩthomithie maũndũ. Niĩ gũtirĩ ũndũ ũnemaga nĩ ũndũ wa YouTube. Okay. Asante. Kiugo kĩa mũico he mwĩroreri nderwo tũrĩkĩrie hau. Thank you mũno. Ngwĩciria ngwĩra mwĩroreri witũ atĩ biacara nĩ njega no nĩ ĩrakĩbatara ũkĩgĩe na ũgĩ, na tugire mũndũ acarie kĩrĩra hĩndĩ ĩrĩa kĩngĩoneka, ndũgatoboke ũtambĩte gũikia kamũtĩ ũmenye kana nĩ hariku, nĩguo ndũgagĩkore nĩ ũgĩthirĩkĩire. Nĩ tondũ gũtirĩ ũndũ ũngĩka mũgeni ona gũtuga disruptive entrepreneurship nĩ kuonia atĩrĩrĩ, harĩ ona mũndũ ũgĩire gacĩra gakuhanĩrĩirie na kau. Koguo menya ũrĩa ũreka rĩ, nĩ andũ nĩ aigana mekĩte ũguo na makinyĩte ha, na nĩguo ndũgagĩkore atĩ wĩ mathĩna-inĩ maingĩ, ndũgakĩburn your fingers. Koguo ngũkiuga atĩ biacara nĩcio njĩra ya in the future, entrepreneurship nĩyo njĩra itũ ya future. Actually ira contribute almost nĩ ira contribute kũrĩ nĩyo factor ya production ya kana. Koguo ona thirikari nĩ ĩkĩrĩre maũndũ ma entrepreneurship gũthomithia kinya macukuru-inĩ. The curriculum ĩno ĩroka njerũ, andũ nĩ ikio kũu, nĩ ĩthomithio ciana cianjie kũgĩa na meciria na culture ya entrepreneur kuma marĩ anini. Asante. Tũrĩkĩrie hau njamba ya wĩra. Twacokia ngatho tuma na ndagĩtarĩ na ningĩ nĩ Bishop Geoffrey Gichuki na ningĩ tuma na ndagĩtarĩ David Kabata kuma Kirinyaga University. Ndĩnjũĩ tũrĩkĩria ona ũhoro wĩgiĩ democratization ya technology. Na nĩ tũgũkorwo twĩ hamwe hwaĩ-inĩ twĩ na Njenga na professor kuma thaa 4 nginya thaa 6 cia ũtukũ thĩinĩ wa Kera thĩinĩ wa radio. Mũgĩe na ihinda rĩega. Na niĩ ũhoro wa avocado nĩ ngwĩciria mũno. Sawa, nani ngwĩciria nĩ ngũhanda ĩigana ũna. Ihĩ ciakwa kũu igĩthakathaka. Nyina nĩ ndĩrire wa Bethi ahandire ĩrĩ. Ĩĩ. No ya kũrĩa. Ciakwa cia kũrĩa. Makwa nĩ Makwa nĩ ma ma kũrĩa. kũrĩa ngima namo. Ĩĩ. Asante sana, tutirauga ndũgeke ũguo, please. O ta ũrĩa atarani itũ matwĩra, ũgĩingĩra thĩinĩ wa ũndũ o wothe, ĩka research. Na andũ maiguaga kiugo research, ũthuthuria, ũtuĩria. Research ti ũndũ mũnene, tuĩria, rora hau ũikarĩte, hau ũrĩ, kĩrĩa ũrenda kwendia nĩ andũ aigana makĩhũthagĩra, o hau tu ũrĩ nĩ andũ aigana makĩhũthagĩra. Na nyingĩ ndũgakue ngoro, twanageria maũndũ maingĩ. Ndĩritũ nĩ arĩ kũhe ndeto kũndũ ahandĩte itũngũrũ cia ngwacĩ. Cia ngwacĩ ciarĩagwo nĩ Manjĩtaga ng'ombe. Ndĩritũ wa itũngũrũ. Ciarĩagwo nĩ ng'ombe. Niĩ na noigua ndarĩ wa kũingĩra pepino. Twanageria tindia ithayũ gũkĩra ũrĩa magũkumia. Na he mũrata witũ warĩithirie ciembu. God bless.